Kameme at 20. Kameme at 20, I tell you. Kumare twajiririe. Kumare twajiririe. Atondo wawe mwa mapioneer. Reke gwire. Nego ko hejoru yako thi muthenya wa Thursday. Nego gweta kaundu kamwe. Kana ono muthe tha icio ingi. Ndo tha icio ingi nego ko yohoro. Gakenjerugo mathina maria mari guku ri. Reke nyambe ndikane gatano ora. PM ri. Squared. Wabete mam how are you? Makiro moia kiraga utangathagwo na Gikuyu. Natone kahingũrirwo ri. Apia mumegoko. Na megoko na matiuma wĩra ri. Mena Evans Wanyoike ri. Na okay. Evans Wanyoike. PM anga mukami wao. Na wachikogo wa kife. Na andu metagwo Maina Kang'ethi. Na Njoki wa Ndegwa huruke horo. Njoki wa Ndegwa huruke horo. Rewe. Wetweka mundu gwitwo Wanyoike ri. No kwanjia gutanga. Utangatha. Miaka twandi methiru. Radio go studio. Radio go studio ri. Hega cicio taka mundu onaga mundu enja. Akira ruthingo haria. Ni gwetha hinya na gwetha githweri. Akamba kiuga mundu ucio wito uri hari kwetagwo Ruske Motho. Agaiteka haria ri. Aragutha thingo. Yes. Evans Wanyoike. Ko ndora akora togeragia mundu nakora hiya na kugoroka. Evans akiruta shati yake guthithia the. Tondora kwaria githweri. Nyamone ko hingo. Ni agubutwo. Nyamone ahingo. Akageka. Na ndararia ringi. Nake muna ndio gwetwo Ruske Motho ri. Akiona Evans ni agurukire. Agurukire. Akihiuka nanja. Agetandaga mari kwa. Ina bado metagwo Beti mambe moke office ngima. Macuthiririe moreka Wanyoike kaniki. Yateire mbao. Magicũthĩrĩria. Makiona horera njia kuhihia. Anjia kuhihia. Agithia ikara microphone. Akianjia akiuga Zambuzi ni pembe. Cia mburi ni hia. Twite ni gacia mburi ni hia. Evans Wanyoike ageitheke muno. Makimũcũthĩrĩria. Mahithĩte. Makiona kiongo ni gioka revo. Makiona ni oka wega. No hakigwo muthigari hau. Yes. Hau gacicio-ini. No mundu ucio ri. Atirwo ni arikia. It's not fit to go there. Nata karume thirikari. Na nauga ni hao. No nego thige kwa yago horo. Kameme 20 with God. Tugacokeria Ngai ngatho. Jehova. Na makiria arata itu aria matuthikagiriria. Yes. Ni thengio muno. Ni gakenje ndiraikona. Aye mekeo gibao. Ona magibanga uguo marebanga ri mamakagio ni moi. Ithu turokire ke adolescents. Kena miaka 10. Mwaka geka miaka 10. Ni gakenjiriria ri. Akembia kuma tuthundo. Ona gagiturwo ri. Ucio muturia gigatura ri. Mwanjiriria Ruske Motho. Meciria mau ni etaga andu mamuhe meciria. Thank you so much na Ngai amurathime muno makiria. Ni etaga andu tuheire handu tugoka tuingire tuone wa kanyamu mundu agugikia kanua. Magicirwo ni ndetagwo. Na hindi o mundu uria watumagwo oke twicirie uhoro wa kuruta kameme kararia na Gikuyu ri. Ruske Motho agatuma mundu witagwo Njoki wa Ndegwa na huruke uhoro na PM Squared. Makangira magira twina muthiri wetagwo Wahoma wa Mutahika na Whispers. Whispers haya. Yes. Tukiruta wira nake. Riu magatugira. He muthako twathaka wetagwo Gatibati Thurua ri. Ogoko kameme-ini. Na ungi wetagwo riu ni kuria warotagwo. No ungi wetagwo Ngoma Ciaka. Ngoma Ciaka ni iriku. Wathaka wo karora hamwe. Riu makangira. Ukigirwo. Ni mangirie maita ta matano uguo. Koka ngona ni urimu na ndameraga. Ngamera wi haru niki mureka. Ni twaciraga. Okarigwo kameme gaka ga Gikuyu ni kuga atia. To ni ndira understand. Ni wana. Ni wana. Arona ni wewe. Pia mwaka ngora ringi. Agora atia. Okatuture. Okatuture. Ngamura ni njuki. Ni njukite. Ngigwa ni kanjiriria. Ngamura mwanjiria monje. Monjete. Riu no wathire ndera-ini wa mbere. PM wa mbere niwe wari wa mbere. Ne mundu wa mbere kwaria veteran kameme gaka ka muingi kiugo kia mbere ni Evans Wanyoike. Evans Wanyoike. Wow. Agithiaga muno na Gikuyu. Riu haria oneka atagurukite na hariri. Moya rega. Watuikire kario na Evans Wanyoike niwe wari wa mbere guthirira-ini.
no wari no thauti kiugo kia mbere kerekire ne Evans Wanyoike kuga gaka ni kameme kayuka muingi gaka ni kameme kayuka muingi Evans Wanyoike wow Ngo macokire hakwa magicoka ni macokire makingira PM magitumwo ringi PM akageria kunjiguithia ngimera matige nani mundu aria na maisha make to endo urarigo niki giki kirambu ndacokire ngiuka tugirutanga ngifutwo mana goko hende wabutwo niki urabutwo niki hunyo watukani kiweka hunyo eni na thogithi go gonunga hende no wa na riu ni ndio horo wa matha ni kameme ndauga we twori no munene no cio uragubuta hinde yo tano ndia menyanagia munene no riu we ni ndia menyaga horo wa matha ndauga to njiruo goka kameme rucio ri ni tha iria ngwe riu gwete riu rucini goka tha 10 hwaini riu macokire makwinji ngiona ni maramboa ugitiga ni ngithie ukigirwo ringi ndagerirwo na tarimbo ciarukagio kuri andi oka kiuka riu kiuga ni ndagiuka riu mukwenjereri tabarire riku riu ndoka ri niguo twanjiririe ngirwo atiriri ngirwo ha uria tukuruta wira ri uria tuoka ri hendo ni twambite ku ni ndambite kurega wira twina gatonye ndu twari hakuhe gubuto twina gatonye muthuthi ni ngifutanie mwenyere kitika gatonye okuria kaumirira hendo ni turite mbeca cia ngoma uria mwaregera ni turite mbeca cia ngoma muthuri uria no ti buribadi ngoma ndangikinyeria mbeca cia kuria buribadi tumika tungi twari na guku kamundu gagoka kaumire kuria kaumire gagoka kauga atiriri gatonye na kihenjo ni ndenda niki mukwenda kuria tondenda mwacoka studio munjite turinge Jesu piu haya gagatuhe tigiti mugetigia kanyamu na gagatuhe tigiti na agatugurira ona kuria sapa ni thina agatugurira tugacoka na gatonye riu ugifuta twathi studio ri kera gatonye atiriri kamundu gaka ri kada tuhure Jesu ri tukuria mbeca piu ciako ikinya cithire cia ngoma ithire riu twanjia cia Jesu tugithianga ugifuta twaigua ni kahurirwo ka ngware na kauma hakuhi kuhuruka tugicokeria Ngai ngatho magai tugicokeria Ngai ngatho ni mwana wene gukimwo ngifuta arafu uikaikara ugicoka ningi ngiikaraga ngigirwo ndi kundu da kuria gwetagora kithi na kuria ngithi kundu TV na ngithi maira mangi makwa riu niguo ndacokire ngigirwo gatonye no mungeri oro ugiuka riu ndirakuona ngingo ni uranyona yuhia na kahiu gatonye no mungeri kabuciri auga ukai mwaingira utuko tondu waga guka ri hindi ona ti utuko haya mwaingira tha cigana ndaregire ni ndaregire kurutaga wira utuko yona miaka yakwa ni iregete uhoro wa utuko ona kaba wira ucio giikare ngigithii riu gatonye akinjira ni turonire no urute muthenya tutigane no tuko ngimwira ni sawa acoka akinjira turirutaga wira na muthuri ngimwira ngo ni muthuri aca kendutage na mutumia ni hokaga wega mugicambania mwina mutumia tio nderiwo tukamatana na Njoki wa Mburu tuguthira Njoki wa Mburu ngeigua ni mathie parague miu waweciorera gikari ugicoka ukiumira bara riu ngikiuga reke ngitindikange njui ngureherwo mundu wina mutwe mwega tucanjamukaga nake ri ndareheirwo ndukirengerwo kia Ngai kana ugicokeria Njoki wa Mburu aca twina mbeca baribari no wari na mutwe mwega ni ndoi ngureherwo mundu wina mutwe mwega tucanjamukaga na tondu wari na mutwe ni athire igua ndereherwo wa kirumba uri maundu ni meri igucanjamuka na utari na mutwe mwega kana ugithii kwiparagu uria wina mutwe mwega tungikorwo twina mitwe miega ithue riri guti undu tungika ni matumireirie kahinda kanene muno mafansi ya kameme kayu ka muingi tukamomiririe tukomaniria yes na Ngai aturia murathimite
Happy birthday. Happy, Happy birthday Kizangira. Dori. Happy birthday. Happiest birthday to you. May you blow millions and thousands. Okorore uwe mutwe na ndugategeteranio na wina riri mwega. Ngai umuthe kari mweri ki? Na twendi wanu na ugima mwega wa mwiri. Na favor ya Ngai itwarane nawe. Beba thite yakwa. Ngai gukumenyerera mirimo yothe ucemanĩtie nayo nginya kũringĩrwo ndirisha nĩ araika ũtũũre na ũtũũre mĩaka na mĩaka. Happiest birthday. Kenya bengire tondu rĩrĩ wakinya igana kana nĩ ũkũcokia vote of thanks waigua rwĩmbo wĩtĩkie gathee nĩ gakũrire nĩ ũhoro wa birthday ngamenya we ũramenyeire ku we nĩkĩo ũrathiĩ na rĩu ithuĩ tuĩ wa nĩgũkũra ma rĩu nĩgũthiĩ rĩu. Happy birthday. Rĩu nĩgũgũtwara lunch Mawimbi kule Kaluithia Lume uketaka atia Kataili wazee Kataili wazee kule Salmon kapilipili kwa udogo tukuhura Faith wa Mawimbi. Rĩu nĩgũthiĩ atiriri. Happy birthday. Umuthi ni mwezi ngana twambe turi ikinya gwa ikinya 21st of June mane ho ekoragwo ni ati ho ekoragwo ona ndaigua ndi murango-ini ngiingira ati kihenjwo na bathi ndauga 50 ihanda tiya ndi murehere shiringi 50 chokia muhuko ya ngara haya ino ngiria mwanga urakĩambata thũgũnũ ita ngari njerũ kirehe mbeca itiragwo aria mwanga 50 no ri ũngĩrĩa mwanga. Oh my god haya kaya cenjirio rangi ikiria papo itakereka gũcemania na 50 ino nĩ noti ici njerũ. Banki kuu ya Central of Kenya wind power nguvu ya upepo ayesholetwa nguvu ya upepo 50 shillings shilingi 50 na inatoshogona na ndutura cia white haya at a legend Rio tender for 50 shillings Patrick Njoroge governor member na ni kodi namba ni toroiga torore cia camps na 12 happy birthday nengera mwana njeti thank you mwanga auga ingire na ndike tindagira matatu thũgũnũ itarori njerũ ndigatinde ngira matatu ndugatinde ũkĩingĩra ngari no nĩ uma na kĩũria no ndĩroria atĩrĩrĩ ndiĩguĩte ta kĩhenjwo ararĩ na bathi nĩ February na athiĩ kũrĩa ũrathiĩ February aca we kĩhenjwo ararĩ na bathi nĩ February niĩ ndiarĩ na wiki ya rĩrĩ after Valentine rĩ kĩhenjwo ararĩ na bathi aca nĩ kũndũ to na mũrimũ wale mũrimũ wale ti bathi ndiarĩ nayo wale sickness day ndiahũraga no tanyitire acirie nĩ second birthday ere second wave niĩ ndagĩcirie nĩ bathi ndiarĩ nayo ndacokera na yo no ndĩmũtetere na korwo ndĩra mũtetera atĩ ĩyo bebe top no andete hĩndĩ nĩguo ndakong'akong'agĩrwo arĩ na second wave tondũ first wave yamũhurĩtie October 20 hau ũguo last year haya ayoka akiuga sanitizer nĩ ũrimũ kore twarĩ mathiko-rĩ athiĩ ekĩrĩte mask ya ngingo akĩringwo nĩ second wave ĩkĩmũmakia rĩu ndandi na icio ingĩ rĩu nĩemenyereire mũno arĩ second nona Ngai nĩ mũnene atĩ wona no arurĩte gathete kombũkire gathete nĩ kangariũ Jehova akĩrĩ mũnene tondũ wa rĩrĩ nona ũrĩ ona riri
ona oyo ni ahuragira wakiruba ni ahuragira kanjuri atiriri me gwibanga nau maricaja mukaga nau aka suggest kioi ni ahuragira kioi ni akoya guku uguo furero uguo squad ngiumira ri we no kabuti harukagia na njira ne kwanjia guthomithia kioi uguo moke manjie guca niwe wanjiraga tono riguaga na ona tone ndoka ari muhe mundu wahuraga mbica akamuikiria ri ni onaga ndiri na horo cio wa uikari akiuga ndekara wona rauga we akiuga ri no ati wina uhoro wa guikara no horo cio wa uikari ati mundu aikara na ri akeri rina nake na ndungirica nyongo na wirice ndigana no riu ri no mwira uria wacungaga na heho nigetha nake gathaia emenyerere nake wemenyerere gathaia yes na joge gatho uguo mwanjira ngena birthday njega gacokia ngatho gatho ni vote of thanks thank you toko ndiemenyereire kwimenyerera kwina bata muno toni ndaikaraga uguo ni njega gathaia na ngai akwe matu maingi amen ugathomithia andu kwimenyera no ni ndagetuite manga ati covid yoka ni korora miaka ino ni tigane nani kumbe miaka ino ni werenda muno kwaje ithue athuri akuru ni ndacukaga ngacunga njungite uguo ri kindu gigoka ngaigua ndirica-ini kongongong kongong kona ndirica yahinguka wega witoro na ndi toro biu ndona mathagu ndo ni muraika na mathagu magambarikia ngaigua ndagwitwo maritwa mothe Jamlik Emmanuel Kiheojo wa Kigotho na Thuguri ni urendekana rugongo etwarega ni urendekana rugongo ni mwendo uyo kahinda gatari coho getua rigua rigua ri mwate muraika ni agothie akarega bariku gwarigi kokokokong oi ona we tu ndiraigua haha ndirauma tutari nawe ngahurumuka uguo riu ngahurumuka thiginite biu ngathi ndica-ini ndamura we kirimo giki ndakuona hau ndica-ini iyo ringi kona muraika agambia mathu ni wega papapa ni ndathie no ngucoka agathie nie ngamaka riu ni ndia kigurumuka riu ndokira wega ndacoka ningi ndacoka toro ngaigua ngitoro ningi ni kianyita ngaigua riu haha riu ni wega riu haha ndio ndirathithina ndirahota kuhihia wega riu gatoro gakanyita wega kokokong agacoka ki ngamura wakanyuga ndakoigua ndirica-ini iyo ringi we nukumenya ndiarirwo wa ithumainga ithuĩ na ithuĩ twarĩ rũĩ mbere kanyũmba gaku nĩ karĩku kanyũmba gaku chairman ena gĩtĩo mũno no konjigatie kanyũmba gaku chairman no konjira harũkio ngamũra we mũraika we tondũ roneka toĩ mũharu mũno kau kanyũmba thiĩ ũkomborithie Happy birthday.